Mwathani arogocwo. Muthenya wa umuthi wenda ugarurukire ucio ngi umwire kiongo kia mahunjio maitu umuthi mwandiki wa Rugano Rwaku ni Ngai. Ira ucio ngi mwandiki wa Rugano Rwaku ni Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Andu a Ngai ni gwenda hindio tuingira uhoro wa Esther. Tutanakinya hari Esther. Ni gwenda kumuhe background ya rugano rwa Esther na niguo tuingire hari Esther. Mwathani arogocwo. Ibuku ria Esther tutiwe mwandiki no ona riria twathomaga tweciragia kana tukerwo ni arimo ruroneka twara rwandikitwo ni Moredekai na angikorwo rutiandikitwo ni Moredekai rugatwika ati no rukorirwo rwandikitwo hihi ni mundu ungi woi mitugo ya Jewish tondu Esther ari mo Jewish. No ndenda kumwira atiriri tukiingira rugano-ini rwa Esther kiugo kia ritwa ria Ngai ritwa Jehova ritiragwetwo kuma kiambiriria ginya haria rurikiire ritwa ria Jehova hatiri handu rigwetetwo. Ritwa ria Ngai hatiri handu rigwetetwo. Bwana apewe sifa. Na ritwa ria Ngai ritiagite kugwetwo oro uguo kana rigatiganira rikariganira riagite kugwetwo hena gitumi ni tondu mwandiki wa rugano ruru ni Jehova Ngai matu-ini. Rugano ruru rwa Esther na family no actually Esther araigwo kirathi kia Danieli agacoka akaigwo kirathi kia Jusufu. Andu aria othe mathinikire, andu aria othe mathinikanirio mahinda macio, andu aria othe manyararitwo muno ni kuria maumite kana background ciao, no Ngai akimambararia we mwenyewe. Bwana apewe sifa. Rugano rwa Esther hewe borurainirwo ni Shiro wa GP ndiraigwa ndirwendete muno. Arauga atiriri githigithani-ini kiu nikuo Ngai ahitukagira. Bwana apewe sifa. Muthenya wa umuthi we ndirakwariria uthikiriirie rucini rwa umuthi. Ngwire ati muturire waku thaa ici no korwo uhana githigithanio. Bwana apewe sifa. No tamaka mwandiki wa Rugano Rwaku ni Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Ndirekaga study ya Esther. Ngeyuria atiriri Esther reke ngucokie hanini. Esther ari mwana wa ndigwa, ndari na aciari yake ni makuite, na Esther ahindi ria aciari makuire ni oirwo ni cousin yake wetagwo Moredekai. Bwana apewe sifa. Moredekai akiingira ithenya-ini akiuga ni ekumurera ahana muciari wake. Esther rigitaurwo twina Esther haha na no ego menye ritwa ria kuria riminite na Esther uyu ungi. Bwana apewe sifa. Gwina Esther angi thiini witu muringiatia mwikui. Bwana apewe sifa. Esther ritwa riake rigitaurwo na thiini wa andu aya metagwo Persian ritwa riake riaminaga na Kihibirania aria mambiriirie Kihibirania etagwo Hadasa. Esther ni undu umwe na Hadasa. Koguo ciana iria ciothe ciitagwo Hadasa, Esther ni the same. No thiini wa muturire wa andu aya toni metikitie Ngai ritwa Esther riaminite njata. Bwana asifiwe. Na andu aya maheaga ciana ciao maritwa mena witikio munene muingi. Koguo hindi ria Esther aciarirwo mamwitire njata, na njata one ngikunikwo utheri wayo no urioneka. Bwana apewe sifa. Esther ni ndiragoca Ngai niguo tuingire haria twambiriirie mathomo maitu. Ndiramuhe background yake. Esther kari kairitu gathaka muno. Mwathani arogocwo. Ndangĩahĩtũkire na ndũmenye Esther ni ahĩtũka. Bwana apewe sifa. Ni ndiratwarite ciana ciakwa Philadelphia na turathie gucerera andu metagwo Amish. Ni muĩ rugano rwa Amish tiguo? Amish ni wa kũrinwo America.
na njira huthu tondu matiikagira makeup mariaga irio organic nyanya ciao ihandagwo kitene na thumu wa ng'ombe na nĩ nyendete maũndũ mothe ma nature matarĩ na exaggeration nyingĩ koguo ndĩ kũu ndaiguaga ngenete ngĩona ngui kũu ikĩhĩtũka yani maikaraga ta andũ a tene na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũu mwanake wakwa harĩ ũndũ anjĩrire tondu airĩtu a kũu mohaga tũtambaya nĩ mũĩ ũguo mekagĩra tarĩ nĩkĩo ndauga nĩ akũrinwo gũkũ na nĩ athũngũ no njuĩrĩ ciao ikoragwo ciĩ covered mwanake wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ airĩtu aya rĩ they are beautiful, they are very organic na asifiwe rĩu nĩ wega kwaragia na ciana ukanyiha tutigeke matwĩrage tukamenya ũrĩa mareka atĩa anjĩrire atĩ tũirĩtu tũu nĩ tũthaka mũno tũtirĩ na makeup nĩ tũ organic ngĩmũria kaĩ mũndũ akoragwo e organic akĩnjĩra ndĩrageria gũgwethera rĩtwa mam tondũ wĩ old school rĩtwa ũngĩ-understand atĩ kairĩtu kau gatirĩ makeup no karemba tũingĩona tuthiaga magũrũ matheri no nĩ tũthaka mũno bwana apewe sifa koguo rĩ Esther arĩ kairĩtu organic gatiehakaganagia makeup gatiarĩ maũndũ maingĩ no Ngai witũ nĩ akaheire favor tũke haha he mũthamaki nĩguo tũingĩre kĩrĩa gĩatũmire Esther oke rũgano-inĩ rũrũ mũthamaki ũyũ etagwo Ahasuru egĩtwa iritũ mũno bwana asifiwe na gĩthũngũ etagwo atĩa thengio nĩ ndona mũrĩ athomia Bible mwathani arogocwo mũthamaki ũyũ rĩ nĩguo Vashiti mũtumia warĩ wake wa mbere ũrĩa wetagwo Vashiti amweherere nĩ harĩ itũmi ciatũmĩte ona gũtuĩka maticiandĩkaga Bible-inĩ no andũ arĩa mekire history nĩ mamenyire nĩ kĩĩ gĩatũmire mũtumia ũcio eke ũguo ekire nĩ tondũ mũndũ ũyũ mũthamaki ũyũ arĩ mũndũ warĩ na mathirĩ maingĩ mũno actually gũkarekondwo thĩinĩ wa history atĩ mũthamaki ũyũ nĩathanire ndaraca ciakwo na ndaraca icio ciakĩtwo between Black Sea na Mediterranean Sea mwathani arogocwo na hĩndĩ ĩmwe nĩ mandaga kũringa magĩthiĩ Greece no hĩndĩ ĩrĩa mathiaga gũgĩũka na storm yarĩ nene mũno ĩkĩinainia ndaraca icio ciothe bridge na bridge icio igĩtuĩka cia gũthererio no menye ũyũ arĩ mũndũ mũkarĩ-rĩ handũ amenye nĩ kũrĩ na storm nĩ nature tondũ ona gũkũ nĩ tũkĩragwo nĩ roka mũndũ ũyũ athire andũ arĩa othe makĩte ndaraca ĩyo nginya ũrĩa wamarũgamĩrĩire nĩ ta ũrĩa Kenya China mahetwo contract ya gwaka mabarabara akĩmeta othe akĩmatinangia mĩtwe yao yothe mũthenya ũmwe bwana asifiwe koguo arĩ mũndũ warĩ na marakara maingĩ mũno agĩcoka agĩtũma thigari ciake gwĩciria na mũtwe wake ndwakĩrĩ o biũ akĩmera mathiĩ thĩinĩ wa iria rĩu mahũre maĩ macio na mĩkwa ĩrĩa ĩhũraga andũ mahũre maĩ maita 300 na njĩra ũgethwo nĩ mũndũ ta ũcio agĩcoka akĩmera moe hiũ igĩakanaga mathiĩ mathecange maĩ marĩkũ macio mũndũ ciagĩrĩire gũkorwo akĩheo deeper coat tondũ iwe maũndũ makĩrĩa no ngwĩciria mũndũ ũcio arĩ na thĩna wa mũtwe kana wa meciria na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ yakinyire handũ agĩĩtana iruga agĩĩta andũ othe mathi gwake nĩguo marĩe na magekenie na maandĩko makauga atĩrĩ tondũ ningĩ mathoma nĩ maraihu mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa manyuire ndibei na makĩrĩo ndi ũrĩa mũndũ arĩagwo tondũ ndikĩrĩ ndakĩnyua bwana apewe sifa kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ nĩ iyũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno mũno akiuga mũrĩu no menye etĩte anene othe a bũrũri atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kuonania mũtumia wake na arĩa mekĩte history ĩyo makauga augire mũtumia wake oke na crown ĩtheri koguo oke njaga in other way tiga crown
na mutumia ucio arĩ na gĩtũmi gĩa kũrega nĩ tondũ ona korwo nĩ niĩ ndingĩathire. Bwana apewe sifa. Na hĩndĩ ĩrĩa aregire nĩ wega kũmenyaga background ya Rugano ũgĩũka mũico-inĩ nĩguo understand. Hĩndĩ ĩrĩa etire Vashiti na akĩrega nĩ arakarire mũno nĩ tondũ arĩ mũndũ wa kũrakara mahinda maingĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa arakarire agĩikara ihinda rĩho agĩcoka akĩigua nĩ ekũgĩa na queen ũngĩ kana mũtumia wake. Tũkĩahe Esther harĩa tũthomeirwo. Esther areretwo nĩ Mordekai cousin yake. No ũrĩa ndamwĩra Esther arĩ mũthaka mũno. Na mũthamaki akiuga airĩtu oke moke, airĩtu othe athaka marehwo mbere yake. No ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, harĩ airĩtu 400 hĩndĩ ĩrĩa marehirwo. Na agĩũka akĩmacagũraga, ũthaka wa Esther ndũngĩahithĩkire. Athire direct kwĩ Esther na akiuga ũyũ nĩwe ndathura arĩ queen. Bwana apewe sifa. Ngai witũ mũthenya ũcio akĩingĩra ngoro ya Esther, akĩmũruta kũndũ gũtarĩ na igweta, nĩ tondũ nĩ twerwo arĩ mwana wa orphan. Akĩingĩra nyũmba ya mũthamaki, tũtirona handũ mũthamaki acokire akarore career yake, akarore arĩ na degree cigana, akarore arĩ na PhD cigana. Ngai witũ ahingũra mũrango nĩ akũhingũrĩra. Ngai witũ agĩũka gũkũrathima, ndaroraga rĩtwa rĩaku, ndaroraga background yaku kũrĩa umĩte. No korwo umĩte thĩna-inĩ mũnene mũno, no korwo iyo na kwanyu mũciĩ, no wewe gũkũ bũrũri ũyũ. Bwana apewe sifa. Nĩwe ambassador wa family yanyu. No korwo ndiũĩ Rugano Rwaku, no korwo hihi wĩ gũkũ ũrĩ ũmwe tu kana mũrĩ erĩ tu, gũtiramakania. Ngai arĩ na kĩhoto kĩiganu agĩkũruta bũrũri ũcio witũ na agĩgũthura agĩkũrehe gũkũ. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai aingĩrĩra mũtũrĩre wa mũndũ, ona ũhana gĩthigithanio. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ muonaga mboco hĩndĩ ya magetha ma mboco. Mboco atumia arĩa me haha no ũĩ gĩtarũrũ haha. Ndikarĩria andũ matoĩ. Nĩ mũĩ ũhoro wa gĩtarũrũ? Atumia mathiaga makagetha mboco. Mboco icio mawacirora tondũ itukanĩte nginya na tĩri. Cikarũgio igũrũ, mahuti make separate. Cikarũgio igũrũ, tĩri ũge separate. Nginya ĩgatigwo ĩ mboco. Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ, we ũthinĩkanĩtio mũno, we ũraigua wĩ thĩ mũno, ndũkamake nĩ gĩthigithanio kĩu ũragerera. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ aroka na nĩ arĩgũtwara nyũmba ya mũthamaki. Airĩtu acio angĩ mokĩte mũthenya ũcio marĩ na maũndũ mega mũno, marĩ na ithomo, ona nĩ mabundithĩtio gũgĩthiĩ mbere ya mũthamaki. No kairĩtu gaka gũtirĩ mũndũ wakonetie ũrĩa karĩthiaga, no Ngai witũ agĩathana. Bwana apewe sifa. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akinya gũkũhingũrĩra mũrango waku, ahana hĩndĩ ĩrĩa mwana arenda gũciarwo nĩ mũtumia. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩũka gũkũrathima, ndahanania noguo tondũ mũtumia wothe ũkuana kuwa mwana. Hĩndĩ ya gũciara mwana yakinya, mwana ũcio ndendaga kũmenya kana wĩ thoko, mwana ũcio ndendaga kũmenya kana wĩ thibitarĩ, ona kana ũrigicĩirio nĩ ihĩ, no ekuma. Bwana apewe sifa. Ihinda rĩake no rĩkuma. Mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda gũkwarĩria we ũthinĩkanĩtio mũno, we wĩ thĩ mũno, ngwĩre atĩrĩrĩ, ihinda rĩa Ngai ona magwĩte atĩa, ona makũbatithia atĩa, ihinda rĩa Ngai rĩakinya no gũkũrathima. Bwana apewe sifa. Kiugo kĩa Ngai gĩagĩtwĩra ũhoro wa Esther, na hĩndĩ ĩrĩa athurirwo akĩingĩra nyũmba ya mũthamaki na agĩtũra arathimĩtwo. Hĩndĩ ĩyo agĩikara nyũmba ya mũthamaki. Nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Esther nĩ atwarwo
place na nĩ ikara nyũmba ya mũthamaki mũndũ ũtarĩ waikara harĩ ũndũ ũmwe kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ Esther ndahithũririe tribe yake arĩ ũũ kana mũti ũrĩa arĩ Jewish nĩ mũĩ ũguo arĩ Mũyahudi na Ayahudi gũtirĩ hĩndĩ maingagĩra kwa mũthamaki actually kiugo kĩa Ngai history ĩratwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio tũthomeirwo wĩtirwo Hamani arĩ arĩa merĩtwo maninwo nĩ Saũlũ no Saũlũ athiĩ kũnina metagwo Amalekites ndamuninire acio nĩ arĩa ahonokirie koguo mũndũ ũyũ rĩ nĩ thũ ya Ngai Hamani rĩ ekwo mũthamaki no nĩkĩ nĩ thũ ya Ngai Esther rĩ ũmenye rĩu ũtwarane na niĩ kahora Esther nĩ aingĩra nyũmba ya mũthamaki na heo rĩtwa etwo queen Bwana apewe sifa mũndũ tararĩ na taitũ akĩheo kĩ taitũ no nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe ahithire ndamaumbũrĩire mũhĩrĩga wake nĩ Jewish Bwana apewe sifa kĩrĩa gĩtũninaga andũ a Ngai hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũtũcenjeria marĩtwa hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũtũtwara refayo ĩngĩ twanjagia gũtangatha tukagĩa pride nake Ngai akarega gũtũrathima iwe nĩ ũngĩikarire kũu ũtekũmenyeka ũngĩambire ũcenjie status ciaku nginya Facebook Bwana apewe sifa andũ mamenye wĩkĩ wĩ queen ucoke ũhũre ga crown kaubisha ũkaposti goro-inĩ yaku andũ othe mamenye wĩkĩ wĩ queen Ngai nĩendaga mũno gũtũrathima no nĩ aroraga mĩrathimĩre ĩrĩa aratũrathima nayo tondũ angĩ mangĩrathimwo ndũngĩkamona nyũmba-inĩ ya Ngai Mwathani arogocwo no nĩ ndĩrekaga rũgano rwa Esther atĩ ona ena thũmbĩ ĩyo aikarire kwa mũthamaki na ndaugire no Bwana apewe sifa akĩhitha taitũ yake ũrokorwo andũ thĩinĩ wa community itũ ikuga maũndũ maingĩ no nĩ njũĩ community itũ he handũ ndathire gwĩka training na tũgĩka training yo mawĩra maya maitũ ma kĩmũthenya ikora mũndũ onekaga akĩigua mũno gĩciria hihi nĩwe manager kana hihi nĩwe supervisor Bwana apewe sifa ngĩmũria iwe-rĩ who are you manager, assistant manager? Ajirire, I'm a meaningful coordinator. Bwana apewe sifa taito oneta thiĩrĩirwo cukuru hakomenya tu kũbanga data cia gũrũki na kũmabangagĩra kũrĩa marĩthiaga kũrĩa you are meaningful coordinator no wĩ mũndũ mũnene mũno you are not even a manager, you are not even assistant manager Bwana apewe sifa mũndũ ũcio angĩkĩheo taitũ nene ta doctor DR Bwana apewe sifa mũndũ ũcio angĩkĩheo taitũ ya gĩthomo amen Ngai witũ nĩ atũroraga na nĩkĩo okaga kahora agĩũka gũtũrathima Esther ona nyũmba ya mũthamaki ndonanirie nĩ queen athire na mbere kũhitha mũthenya wa ũmũthĩ Esther nĩ ngwenda gũkũhithũrĩria hitho ĩmwe she was in a wrong place Bwana apewe sifa arĩ wrong place tondũ nĩ atuĩka queen mũthamaki ndoĩ no koguo mũthamaki arakoma na kĩ na thũ Bwana apewe sifa nĩtũrorei kĩroho nĩtũingĩrei kĩroho mũthamaki arakoma na kĩ na thũ no harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia wa Esther nĩ tondũ arĩ njata na ndingĩakunĩkirwo Esther ona arĩ wrong place akĩiga attitude ĩrĩa yagĩrĩire attitude ya kũhorera attitude ya kwĩnyihia na nĩkĩo Ngai amwambaragia mũthenya wa ũmũthĩ mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ no korwo wĩ bũrũri ũyũ na ndũrĩ indo iria ciagĩrĩire nĩ ngũgũthaitha mũno tiwe wa mbere ona Esther arĩ in a wrong place Bwana apewe sifa gũtirĩ rĩhia wĩkĩte rĩa gũkorwo bũrũri ũyũ nĩ tondũ ona ũyũ
thirikari rĩu ona wĩ manager kũu ũkoragwo no ndũrĩ indo cia bũrũri ũyũ. Bwana apewe sifa. Korwo na right attitude. Bwana apewe sifa. Ona ũkĩmenyaga ũrĩa kũrĩ nĩguo ĩtĩkia Ngai. Ona ũkĩmenyaga mũthenya no ũkinye ĩtĩkia Ngai. Ngai ũrĩa wombire thahabu-rĩ, tiwe wombire silver. Ngai ũrĩa wombire irĩma-rĩ, tiwe wombire mĩikũrũko. Ndũgĩikare ta Esther mwarĩ wa ithe witũ. Ndũgĩikare ta Esther mũrũ wa ithe witũ. Nĩma nĩ ũĩ ndũkĩrĩ indo ici. No ndagũthaitha horera ngoro na weterere Ngai. Ũkũnyuĩra bũrũri ũyũ ta Esther. Ũgwĩka maũndũ manene ta Esther. No mũthenya ũtana mĩthenya Ngai ũrĩa ũthigithanagia maũndũ nĩaroka kũgarũra rũgano rwaku. Bwana apewe sifa. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ atĩ Hamani agĩthiĩ na mbere gũikaria kĩhingo na nĩathũrĩte andũ aya. Na Mordekai ũgĩkinya handũ ciugo icio tũthomeirwo na ndigũcithoma rĩngĩ. Mordekai arĩ harĩa kĩhingo-inĩ akĩmenya akiona Hamani akĩanjia kũbanga ũrĩa Mordekai ekũragwo. No harĩ ũndũ mũrangenia ngoro yakwa. Mordekai augire atĩrĩrĩ na nĩkĩo kĩarakaririe Hamani. Athamaki a hĩndĩ ĩyo makĩhĩtũka nĩ mainamagĩrĩrwo. Bwana apewe sifa. No Mordekai akiuga ndikũinamĩrĩra mũndũ. Nĩma ndirĩ maratathi ndĩ Jewish no ndikũinamĩrĩra mũhianano. Bwana apewe sifa. Mũthenya wa ũmũthĩ hatĩka-inĩ iria ũragerera ndũga compromise. Bwana apewe sifa. Ndũga compromise mũrũ wa ithe witũ. Ndiũĩ ũrĩ wĩrĩirwo kĩ, ndiũĩ ũrerĩrwo kĩ, no nĩngũkwĩra wĩhoke Jehova Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Mordekai nĩamenyaga nĩma ndirĩ kĩndũ no arĩ na wĩtĩkio atĩ niĩ nderete Esther nĩ nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Akĩmenya nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga maũndũ. Akamenya nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia gĩũthi. Na haha nĩho gĩũthi kĩagarũrũkĩire. Maandĩko macio tũthomeirwo ma Esther 6 kwambĩrĩria 6 nginya 13 na gũthiĩ na ihenya mũno tũrĩkie. Atĩ tondũ ũcio Hamani agĩgĩtonya nake mũthamaki akĩmũria ũũ, mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũteithia-rĩ nĩ atĩa angĩkwo. Bwana apewe sifa. Tutanakinya haha Hamani. Ngwĩrire rũgano rũrũ rwa Esther nĩ rũraihu mũno na nĩkĩo ndakũhe background. Mũthamaki ndonagwo nĩ mũndũ ũtambĩte gũthiĩ kũrĩ anene na marũa nĩguo ũheo appointment. Bwana apewe sifa. No Esther akĩmenya atĩrĩrĩ wona ndeti appointment ndahota gwĩka atĩa, ndahota kũragwo. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩ Esther akĩgĩa na ũũgĩ. Esther 5:2 ĩkauga atĩrĩrĩ na gũgĩkinya atĩ mũthamaki ona Esteri mũtumia wake arũngiĩ hau nja ĩyo agĩtĩkĩrĩka nĩwe. Agĩka atĩa? Nduge kiugo kĩu wanĩrĩire. Agĩtĩkĩrĩka nũ? Mũthamaki ũtathiagwo ekĩte atĩa? Atarĩ na rũtha. Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩrĩke. Ndahoya kũu ũrutaga wĩra wĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai. Ndahoya ũndũ ũrĩa wothe mũragerera mwĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai. Ndahoya kũrĩa guothe mũrĩthiaga bĩba ya Ngai ĩmũkakora ĩkinyĩte. O ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo arauga atĩ ndagũthaitha Ngai ngĩkinya kuo-rĩ ngore ũkinyĩte. Ndamũrathimĩrindĩrie kĩrathimo kĩa Ngai. Andũ arĩa othe mwĩna appointment cia mĩthemba yothe ndahoya mwĩtĩkĩrĩke. Nĩ acio mũrathiĩ gũkora. Andũ arĩa mwĩna macira ndahoya Ngai ũyũ warĩ na Esther, ũyũ watũmire etĩkĩrĩke, ndahoya jaji amuona mwĩtĩkĩrĩke. Bwana apewe sifa. Ndiũĩ Ngai aranjĩkĩra ciugo ici thĩinĩ wakwa nĩkĩ. No nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ maragerera mahinda maritũ mũno. No ũrĩa we wĩkaga mathabu maku tiguo
Ngai ekaga mathabu. He mutumia omwe na wira uyu ni ndarutite hindi ingi handu twari. Mutumia uyu he hindi ndari na mahoya metagwo githima kia mai me muoyo. Bwana asifiwe. Mathano uririkane. Na ni twaingagira andu a state ciothe. Na akihurira thimu akinjira ndirakuhurira Alice ni tondu ndi hatikaine. Ndwa mbere ndonire thimu itaretho mani yao. Akinjira ndi hatikaine ni tondu ndi njera na ni thimu ndahoya. Ngimuria maitu niki ureka njera. Akinjira ni ndiranyitirwo na ndahura gukugira uhoro ni tondu ndaga gukorwo ndikuonana nawe ringi. Bwana apewe sifa. No korwo ugani ugereire ihinda iritu. No ni njiguite mawira mandu magereire maundu maritu. Na Ngai witu agoka. Koguo ni na ngoro yakwa ni njitikitie Ngai na ni njui ni kuri Ngai. Akinjira ndakuhurira gukugira uhoro. Mutumia ucio aroraga ciana handu. No toria mukioi. Marriage is not bed of what? Roses. Wana pewe sifa. Tuiraga andu uguo na tukamaririkania. Marriage is not bed of roses. Muthenya umwe family yoku aroraga ciana magikorwo ni ihinda iritu na magikikaniria ciugo na matanamenya borithi ni ciagiukire. Bwana apewe sifa. Na riria ciokire ni ciakuire andu acio othe nginya maitu ciarorete ciana icio miaka 8. Na hindi ria makinyire maitu agigitio indo ndakiri na kindu angijitamburicire nakio. Na cira wake ugikihingurwo eguku na akiri guku ni mwirugano ru mahinda maria matagiriire. Na agigitwika ni egutwarwo kwi jaji na niguo akiinukio Kenya. Na niguo ahuragira thimu kunjugira uhoro. Na ndamwiririe undu umwe ngimwira tondu anjirie ndi murugamirire haha tutikwaria maundu maingi. No ni ndamwirire ciugo nini muno na no cio ngukwira muthenya wa muthe. Ati itherero na kianda ni kwa Ngai. Irema iguru na mikuruko ciothe ni cia Ngai. Na gutiri undu ungi twaugire no gwitikia Ngai. Muthenya uyu ungi ni atwarirwo kwi jaji na undu wa kumakania jaji arora date of birth ya maitu ari mutumia amuroriria kimwira, do you know you share the same birthday with my mom? Bwana apewe sifa. Ithuĩ ũtingai ũrĩa wa Esther anjia gwĩtĩkĩrĩka nĩ kiugo tu birthday. Ndarĩ na maũndũ maingĩ no nĩ anjia gwĩtĩkĩrĩka. Mutumia ũcio akĩhutio mũno akĩmũrora rĩngĩ akĩmwĩra, you share the same birthday with my mom. Akĩmwĩra ndakuona ndaririkana mami. Ambirie akĩmũria, how is your day mom? Akĩmwĩra ndĩ gũkũ. Na nĩ mundu akinya mwisho gutiri undu aregaga. Amwirie riu ri wi haha ni ngutwire uhoro wa kuinukio na utanainukio ukuheo thiku igiri winukio ni kwenda unjire na kanua gaku wiyariririe kana unjire uringika. Mutumia ucio ndakwira ahuthirirwo ni Ngai nake aririe ma iria ima mbere ya Ngai. Akimwira nie ndaumire kundu gwitagwo Kibera. Akimwira, can you spell the name? Akimwira Kibera, agigispell. Bwana asifiwe. Itagwo Kibera kagitagwo atia na Githungu. Agigispell. Ni muoyo ati jaji ni makoragwo na andu mateithanagia nao akimera marore computer-ini. Mutumia ucio amwiririe akiriraga, ni jaji na ndirakuhe wira wa ma. Ngiuka guku ona kioro ndiari. Kioro kiari frying toilet. Jaji akimuria, what do you mean frying toilet? Kimwira ndathiagira paper bag tugeka atia? Tugate. Do you know mathire makigugu na makiona rugano ruu ni rwa ma? Noguo niguo gukoragwo. Jaji amwirire, tuhe ndagika 15 nie na kanzo yakwa tucokaniririe. Agithie na hau thutha na maitu haha ni ohetwo. Hindi iria acokire jaji erire muthigari ambe amuohore. Bwana apewe sifa. Agikiohorwo
jaji amwirire ndukuinukio ni tondu ni ngwirire you share the same birthday with my mom. Akionio mundu hau akirwo mundu uyu akuhe nginya mass health na akuhe green card na ndukuinuka. Bwana apewe sifa. Koguo ndirenda gukomereria ngwire atiriri gutiramakania mwisho waku urauga atia, kuramakania kiambiriria kia Ngai uria arenda kuga. Gutiramakania wewe ritwa atia, kuramakania uria Ngai arenda kuga iguru riaku. Bwana apewe sifa. Mwaka uyu urari murito muno hari nie, no ona wi murito mwathani agocwo ni mwiciana iria twi nacio itire guoya na ni mwitihithaga. My daughter hindi iria aiguire onake baba ni ahuruka, karia no baba arahurukire August, my mom ahurukire April 4th. Koguo ni span ya mieri minini muno. Hindi iria aiguire baba ni ahuruka, kairitu gakwa ni courageous na gatihithaga. Okire akinjira, look at me, I want you to observe in your mind, kiundu kiu ki-observe in your mind, that from today you are officially orphan. You go wow. Bwana apewe sifa. You are officially orphan. Mwana ucio arauga uguo ni kuria thomithitio ati no agwike counseling, no agikinya hau arenda uririo muno ni kiu urenda gukuriria, no kione in reality uguo niguo kuri. Bwana apewe sifa. Umuthi ni akinyirie miaka 20 na ni ndacokio ciugo icio ndamwira gwenda wicirie no so you officially 20. Koguo teenager ni wekatia oguo wanjirire ndicirie na ndikirio na wiki atia wicirie no rikirie. No ngicirie ciugo icio hari undu umwe menyete mwaka uyu ati ona wi muritu muno ari na ari ithe witu, mwaka uyu niguo ndaigua muno twendana na Ngai gukira miaka iri ingi yothe. Mwaka uyu ona ciari akwa mahurukite eri, gutire mwaka ndineta Ngai kaigua akinjiteka ta mwaka uyu. Bwana apewe sifa. Ene moige kuone reality, ene moige kuo kihana muhiki ena fail, no ene eheragio. Let me tell you, aria mutacamanitie na maundu maritu na ndikwenda mucamanie namo, gikuo ni kiega tondu uhiki ndumenyaga who is who. No gikuo magiukaga gigakuposition handu ukaririkana niwe na Ngai. Bwana apewe sifa. Ona aria ugaga ni hakuhi ugakora ti hakuhi, aria weciragia ni megugwiteka ona ugakora hatiri handu makonekana. Koguo Ngai nake agoka agagukuhiriria muno hari we. Reke ndimwire andu a Ngai, mwaka uyu na miaka iri ingi yothe ndire ndekorwo na maundu ngauga riu ni ngwihingira hoe, no mwaka uyu ni ndihingagira ngemathio thio wa Ngai, ngaririra Ngai ni tondu ndire na mamigira tiga Ngai. Bwana apewe sifa. Miaka iri ogereire merito na situation yaku iri ndito muno niyo igugukuhiriria hari Ngai. Mwathani arogocwo. Na no niguo Ngai endaga. Kai Jeremia agitwarwo kuonio nyũmba onagia atia ati irakwo ikanyitwo gekwo atia ikamuthithanio thi. Ngai witu ni atuguthithanagia thi agitwaka tutwike kiria gikio. Koguo muthenya wa umuthi ndiuguguthithanitio maita maigana, no umenye wi moko-ini ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ni undu wa mathaa maitu ndarora thaa nginya ndamaka ni ngurikia na ciugo icio cia tuthomeirwo. Gwire atiriri ati Esther akiendekana ni muthamaki ona tari arahingura kanua gake. Muthenya wa umuthi Hamani ni athondekete haria Mordekai ekuragirwo, ona agathondeka haria egwitirwo, akiuria atiriri ni muthamaki tondu Mordekai ni umurite thiri hau kabere akauga andu menda kuraga muthamaki. Koguo uhoro wa Mordekai ni wandikitwo rekodi-ini ya kiririkano. Bwana asifiwe. Muthenya wa umuthi undu wothe waneka mwega, andu wana hatura me hatuka-ini, andu wana thie gucerera na Ngai akiandika rekodi
ũmeririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ handĩkĩtwo rĩu hĩndĩ ĩrĩa Hemani athire kwĩ mũthamaki akĩũria atĩrĩrĩ, ũngĩenda njĩke atĩa mũndũ waneka mũthamaki wega? Nĩwe yeciragia nĩwe. Agĩkĩruga, mũthamaki witũ tũngĩenda kuma ũmũthĩ ũmũhe nguo ciaku iria thaka mũno, athiage nacio na mbarathi acoke athiĩ itũũra rĩu. Koguo Hemani eyonage mbarathi igũrũ akĩinĩrwo nĩ andũ. Bwana apewe sifa. Nĩenda kũmwarĩria andũ a nyũmba ya mũmbi ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũkĩenja irima rĩ, ndũkenjaga iriku mũno ĩ, enjaga kanini nĩguo mawagwa rĩ, narĩ ũgĩtigwo mũtwe ũkaga moko tũgakuona nĩkĩ. Bwana apewe sifa. Tigaga kwenja irima iriku ĩ, atĩ mawagwa nĩ wathirĩra. Enjaga kanini ũgĩthimaga kana hihi no woneka nĩ andũ magũte. Tondũ gĩũthi nĩ gĩkaga atĩa? Mũbira nĩ wĩkaga atĩa? Nawe mũrathime rĩ, tiga gwĩciria atĩ we nĩwe mũhoi Ngai mũno. Bwana apewe sifa. Ndĩrarĩ handũ ndĩraragĩria atumia, ndĩrauga atĩrĩ, njũĩ no ti seminar. Inyuĩ atumia mwĩna athuri rĩ, mũtige kũmena arĩa matarĩ, mũmenye gĩũthi nĩ gĩkaga atĩa? Ae? Bwana apewe sifa. Ndũtige kũmenyereraga. Bwana apewe sifa. Mũbira no wĩke atĩa? Mahinda maya matukũ maya tũratũra nĩ matukũ make ma grace. Ĩkaga mũndũ ũcio wega. Tiga kuona mũtumia ũcio na ndũngĩmũhingũrĩra gwaku. Karĩ we ndũgĩthiaga na mũthuri waku e mũhuko. Bwana apewe sifa. Ndũtigĩre maũndũ mothe Ngai. Amen. Ndũtue Ngai mũrangĩri waku. We ũngĩrangĩra nginya ha? Nĩ harĩ ũngĩhota? Nĩ harĩ? Ati ũtinde ũkĩmena andũ, ndwaragĩria andũ, we Mrs. we title. Nĩ gũkaga gĩtara-ire. It's a camp which does not do what? Sleep. Bwana asifiwe. Mũtũrĩre ũyũ tũratũra andũ a Ngai ti wa kwĩgũmĩra mũno. Mũtũrĩre ũyũ tũratũra ti wa kwĩgũtha gĩthũri. Nĩ wa gũtigĩra Ngai maũndũ mothe na kwĩra Ngai akũrorere, na kwĩra Ngai akũrorere ciana ciaku na ciĩke atĩa? Na citigitĩre. Tigĩra Ngai maũndũ macio mothe. Tigaga kũgĩa na makoro atĩ wathiĩ ũhiki wona atumia na matarĩ athuri ũkanjia gũikara haraihu. Bwana apewe sifa. Ũreciria nĩ application maikĩtie metwo single mother. Bwana apewe sifa. Andũ nĩ matuĩkaga single mother na itũmi kĩ? Rekei twaragie ma nĩguo generation itũ ĩhone na ũrimũ ũyũ naguo wĩke atĩa? Ũthire wa mĩciĩ. We ũhetwo nĩ Ngai waku rĩ, ndũkĩhoe Ngai na Ngai akĩmũikarie. Bwana apewe sifa. No ũkĩmũmenyerere. Na rekei ndĩmwĩre, na ndauga ti seminar tũrĩ. Ngũkũ ĩngĩheo mbembe rĩ, ĩhũne rĩ, ona ũmĩikĩrie mbembe no ũcione, no ĩciende. No ĩciende. Wakĩaga kũhe ngũkũ cia gwaku mbembe rĩ, ũcoke ũtinde ũgĩka atĩa? Ndauga ti seminar tũrĩ. Bwana apewe sifa. Koguo rĩ, rekei nĩ twagire andũ mangĩtwĩra ma. Amen. Rĩu reke tũmenye ũrĩa maũndũ mekaga. Atĩ tiga kwenja irima iriku, enjaga karima kanini nĩguo nawe no wĩke atĩa? Mũbira wa Mordecai ũkĩgarũrũka, agĩthiĩ agĩteithio nĩ Ngai, akĩhaicio mbarathi, agĩthiĩ akĩinagĩrwo na akĩinagĩrwo nyĩmbo. Mũndũ wamenetwo, mũndũ warĩ wa kũũragwo. Enake Hemani ekire atĩa? Hemani ekire atĩa? Hemani nĩwe wacuririo. Bwana apewe sifa. Koguo ũkĩenja karima rĩ, ndũkĩenjaga kanini mũrũ wa ithe witũ. Enjaga kanini mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ kũhota gwĩka atĩa? Kũgarũrũkana. Bwana apewe sifa. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, kanitha nĩ ciaregire kwaragia ũrĩa kũrĩ. Ithuothe twendaga kuga haleluya.
no hindi ria twacoka kiugo-ini kia Ngai na twakioya uria tukiri Ngai nake ni egũtũiguĩra tha. Maandĩko ma mũico ndigũthoma me thĩinĩ wa Psalms 36:7 nginya 12 na nĩmo ngũtiriha namo. Marauga atĩrĩrĩ, ĩna kaĩ ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩrĩ bata-ĩ, ciana cia kĩrĩndĩ igiritanagia kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku, irehũnagĩrio ũnoru wa nyũmba yaku ihũnage o wega, na ruo rũĩ rwa gĩkeno nĩ ũrĩtũmaga rũihũre. Basically tũrerwo atĩrĩrĩ, twehiga mathagu-inĩ ma Ngai-rĩ nĩ arĩtũhũnagĩria ho, naguo rũĩ rwa gĩkeno-rĩ tũkanyuĩra kĩ? Tukanyuĩra ho. Koguo tũrerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũikare twĩhithĩte mathagu-inĩ ma Ngai nake nĩ arĩtũhũnagĩria ho. Mwathani arogocwo. Rekei tũrũgame. Jehova Shama, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Shama, Mwathani we Ngai witũ nĩ watwarĩria ũrĩa ũrutaga njĩra wĩra waku Mwathani, ndũroraga ũrĩa ithuĩ tuonaga Ngai, ndwĩkaga mathabu ũrĩa ithuĩ twĩkaga mathabu Jehova. Nĩ twagũthaitha Mwathani Ngai witũ, we ũgarũranagia maũndũ Ngai, andũ arĩa makinyĩte mũico Ngai marathime nĩ tondũ wĩ Ngai, meke wega Ngai, macerere Mwathani nĩ tondũ nĩ ũiguaga tha. Acio moete moko Ngai witũ moete mbere yaku Jehova, maũndũ marĩa mothe marathiĩra Ngai twagũthaitha Jehova marathime, twagũthaitha Ngai ũmarute Ngai witũ marima marĩa mangĩkorwo marĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, mahe rũciũ rũngĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, mahe Ngai witũ matukũ ma gũkena ma kũrigĩrĩra. Na rĩu Mwathani tũkiuma nyũmba ĩno Ngai tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũrathime Jehova wiki ĩno yothe Ngai, twamenyana moko-inĩ maku Ngai, twagũthaitha Jehova tunangĩre mĩguĩ yothe ya mũcukani ĩrĩa ĩikagio gũthĩrĩrĩka ũtukũ na mũthenya. Mwathani ũtũgitĩre Ngai, ona mawĩra marĩa tũraruta Ngai, twaria thakame yaku Jehova ĩtũgitagĩre ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ twaria irathimo Ngai witũ nĩ tondũ wĩ Ebeneza. Rathima nginya hamwe na ciana citũ Ngai iria ciumĩte nda citũ Ngai, twaria thakame igũrũ rĩao Ngai, me barabara-inĩ na me mawĩra-inĩ Ngai, thakame ya Jesu Kristo ĩngĩromarigicĩria Ngai. Rĩu Mwathani tũkiuma nyũmba ĩno Ngai tweta kĩrathimo, twauga tũrĩ arathime nĩwe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ithuothe tũhoya na twetĩkia tuge amen, amen. Ngai wa mũrathime.